kufanya mipangilio hii, na kuna wimbo maalum ambao tuliweza kuimba siku ya Memorial kule Nairobi, na wimbo huo tu ndio tutaweza kurudia. Ni wimbo wa mwimbaji mmoja anajulikana kama Sami K, na naomba tuweze kuanza. Tuko hapa wote, chairman wetu Ben Gidai na Lois Kim pamoja. Tafadhali naomba mwanze. Asante. Hede majaku funeni tiro nekeha kera kenene kina gege koma ganya toma moraika kamore ya mugoro ya jaku funde akina meza isoki na mata mwore ya barani na motanda gayore ya koro eto neinya Asanteni sana kamati kwa wimbo mzuri, wapigieni makofi. Na tena pia kwa kufanya kazi nzuri namna hii ya kuzindikisha mama yetu. Naomba sasa tupate tribute ya mke wa Askofu JJ Gitahi. Naomba anayeifanya naomba msimame, naona anayeifanya ni mke wangu. Asante sana Grace. Sogeleeni pale, mpigieni makofi. Huyo mnayemwona hapo amekaa na maito murwaru mwaka na mieri mugwanja amuroraga. Asante sana Phyllis, God bless you. Thank you Reverend Sir and my husband. Bwana asifiwe. His Excellency our DP, all protocols observed, our clergy, kanisa lote, watu wa Kaibaga, Bwana asifiwe. Amen. Mrs. James here with my twin sister Phyllis. Na negoda kugodo mwe atumia hoe. Atumia Bwana asifiwe. Amen. Niedire dono ranyonete na mutumia uyu. Adoge mogaga turi anyino mwe, no gitoro antuthite taturahanana. Lakini maundu macio no mamina baba moi. Ndu tutingimenya. Mutumia uyu mwe karugano gake. Kuma rĩrĩa maitũ Dorcas arwarire akĩrehwo gwake nĩ mĩaka 2 ĩrathiĩ gũthira, na Phyllis akoretwo na nyina na mawĩra make maingĩ aroraga, no amba kũmarũgamia nĩgetha ambe arore mami wao, na tondũ nĩ ndagĩtarĩ nĩ athomeire ũndagĩtarĩ ndarĩ hingo arĩa atiganĩria nyina wao, na igana maroraga mother-in-law. Igotire igera guoko gwakwa mutumia sema saidia baba Ngai nĩ agũteithie mũno. Mother-in-law ni ataithĩtio biũ nĩ Phyllis na nĩ ngwenda gũthoma on her behalf. Yes, to tribute. Ũrĩa augĩte. Jehova ũrĩa waheire we nowe wa kũruta moko-inĩ makwa. Ndacokia meciria na thutha kuma rĩrĩa ndarehirwo gũkũ gwaku. Ũyũ nĩ mwaka wa 24 kuma rĩrĩa ndatuĩkire mwana waku. Ndĩrona tarĩ oira no nĩ matukũ maingĩ ma. Nĩtũgereire rwendo rũnene na
na rurito na rungero huthu wendo muingi irekaniro nyingi ng'ano nyingi wanahe mitheko miingi twanatheka dirikanaga ukinjira ukirutira muthungu wira uria wakorire mburi ihatite ugicoka ukimikora oho ukiuma wira kwa muthungu ihatite ha ukimikua ugithii ugithinjira ciana na ugicoka wira kwa muthungu kuria waroraga ng'ombe ciao wewe njamba nginya hau ukomete we njamba ya biu pole kule cio airwo mburi nyamukire pole ciakwa kuma twari ya kunyita nituthiete rugendo runene muno na no nyanirire njuge we murui tondu kukungi waumagira ICU gutire mundu weciragia ni ukahota no mawe mami we njamba twanatengera nginya utuko muno na ukahotana genaga tondu ndakwiraga tukarikia onawe tugithekaga no Ngai nake no niguo etikirire kuhanike nikugoca Ngai tondu kuma muthenya wa mbere nigutungatite na ngoro imwe nginya urarutire uratuire witaga ujitaga wa geci kwajariria uraigua ruo na nie ndirakoragwo ho kaingi riria gwikieha thengio kwi Ngai ni tondu dinanguma jagete guo irio dawa ciaku na ndore wanogia tondu ni urari handu ngoro-ini yakwa nginya riu ukomete matu makwa no maraigua mugambo ati wa Alvin kana mamu nigutia Ngai tondu wa kothi yakwa ya urigitani tondu ni mihuthirire wega muno nawe na uria njuwe ni ati we njamba a soldier has fallen at least to video gikoinira ciana igikoinira ugatheka muno. I'll always miss you. See that smile. Nie totire twacokaniria ona riria hihi ndana kuhitiria kana ukahitiria nikio gwitaga njamba urajiraga gutire maisha utowe mamithemba yothe nikio gwitaga njamba. Thank you mami tondu ndaumire kanitha ukinjeta tugiikara thi tukiaria muno na gutheka kuingi ugicoka we ukirugama ukindathima muno na ciugo njega iria gutura nacio ugicoka ukirwara stroke muthenya uyu ungi. Thank you Doro as we used to call you at home tondu ndunandiga o uguo maundu maitu nawe matingithira nginya gukoma gwaku uriri ukanyingata ati thie kwi muthuri wakwa. I miss you. You are jokes. Neko misi tugesindana kurwa sitting room ugatuhura twina ciana nituko misi kuigua ka okete kuma sitting na mukwanju ciana ikauga huyo shushu inoro weka up. Dini odoguga no ni ati Doro ure hivile tiguo twaretie na tiguo twaragia when in your sick bed, but I'm happy you rested peacefully. Nyumba itu ena ithenya inene muno no tondu riu nduraigua ruo ri ruka horo Doro wa muhesh turia tauria turagwitaga. Love you so much till we meet again. Thank you. Makofi, what a tribute. Makofi mazuri jameni. What a tribute. What memories they'll be having always. Asante sana Mrs. Bishop. Mungu akubariki. Karagwa mrayaro kama rayori tukurutaga wiro nawe eko guo. Huruka mwathani akurathime. Thank you. Nekunyitirira gwake hatigarite Ngai akurathime. Ndigitie ta tribute tatu niguo tuthie kanitha-ini, and please clergy mujitikirie mukoro mwena wa kanitha. Bishop will handle that. Elijah Miller, on behalf of ciana iria neta cia mucio na ta cia mucio uyu ni murata wa Bishop muno na ni muini ni mutungatiri na ni arite na agatura kwa maitu Dorokathi. 1 minute. Muriega
Bwana sifiwe. Jitagwa Elijah Mira na demonoku Jesu Mwathani, our Deputy President, Governor, Senator and Bureau County, all protocols observed. They had told family no attack, especially Bishop, to amenyanire miaka 30 mithiru kumari andambiririe kuina na tugicimenyana na andu acia giothe nginya maitu. Mucio ni turite mukimo muno miaka mingi na ni tuokaga gwika kesha uria ndiraugire kuria twagerageria riu mwena una maguru utuku tugaikuruka kirima tukambata tukuite speaker na mikwa koguo guku ni mucie na undu uria wabata ni ati muthuri utwe ndogo gutwa JJ na ningine endete mamu wao muno riu ndiramuri areke athie tondaga acoka no ithuĩ nĩ tũgathiĩ tukamuone tukahuruke koguo my brothers and my sisters mwĩyũmĩrĩriei na mwĩkĩre hinya mũreke tumagarie maitũ na thayũ na andũ aya na niĩ twarĩ ndũgũ mũno na mũtumia ũyũ anjĩtaga nyoko tondũ onaga ndĩ mũthaka mũno ona ndĩ mũthaka kwĩ JJ nĩguo anjĩtaga twarĩ ũrata mũno nginya everybody koguo nĩ tukenete mũno ni undu wanyu guka na gitio giki giothe Ngai witu amurathime ndikwaria muno nigetha tuhote guthie na mbere na wĩra ũrĩa wĩ mbere witu. Thank you very much. Ni wega nyoko wewe nyoko ruhi. Asante Elijah Mira. Media houses wamefanya kazi ambayo hatuwezi walipa. Naomba on behalf of all media houses including our own Githima TV nimlete Muthoni wa Kiruba. Where are you Muthoni? Muthoni wa Kiruba. Naibu wa Rais, leo tuliamua kama juzi. Basi. Oyo yoba nyina mai nani. Muri oyo ne watumire Joy ngari yakwa ngioherera ikero na ngithira gweka campaign ya kuhurana na Joy Mount Kenya region tondu niyo yamurire. Na niye the chief campaigner wa kuhurana na Joy thumu thĩinĩ wa Mount Kenya na Nairobi kwa jumla. Seated. Ogwo niguo mahana oyo niwe third body ito etagwo Ngoi, sorry ndigana kugwe magweta maritwa etagwo Ngoi niwe third body wito na ni atwendete muno ona omothe tugicemania nginya no nginya ahagi twacemania atiraga no na rĩa narete ni mahoya maitu riu ngamenya Sam ni ahoyagira. Thank you so much my sister Arathi. Oyo niwe fourth body wito ithuĩ ciana cia Ngai nĩ twendaine muno no ndiotinda ngĩhoro wa kwendana na nĩ tũnyitanagĩrĩra muno we love each other onongera nĩ kuna andũ acio nĩ team na nĩ team strong. Thank you Mama Kindovia. Oyo nĩ mũtungatĩri wa kanitha Apostolic Faith na nĩ my brother na nĩ ndĩmwendete tondũ nĩ ta my brother na mũkũrũ gwitũ nĩ tũkoragwo mũciĩ nĩ maratũraga na mũkũrũ na no gũthiĩ na mbere gũikaria kũu tondũ ithuĩ tũrĩ akumagara nĩ ũndũ wa kumagara arute maũndũ marĩa ndutaga ngĩhũraga njohi na witũ mũrathime. Thank you my brother. Ũyũ nĩ mũtumia wake ĩyo nake nĩ ya first lady wa mwena ũyũ. Thank you. Maũrĩra iruhĩ kuma ũhe my brother wa pasire na ũrĩa mũtumia wake ũkokani na mbũgũ mũtumia wa imwana ciake nĩ ma engineer niguo ndũkanaringithie ndũkanyarare kahiga ndũĩ kangiuma kĩ Ngai arĩmanũria rũtu aconorithĩirie njũgĩ mũthuri wake nĩwe twarũmanĩrĩire kuma hau nĩ niĩ ũyũ rĩu mũndũ ũtarĩ stress mũndũ wendete andũ mũndũ mwĩkeneri. From there he my sister we ndarĩ kuo mũciĩ agĩtabania na nikiwa na wakorwo kile wiki hanini mũciĩ agĩtũbangira maũndũ na niwe ũtũhakanĩtie na my brother etagwo Bishop JJ nĩ mũmũĩ mũno our Deputy President Farfarere Moikũrũkĩra ũguo nginya haha ĩtanagio na JJ ũguo nĩ tũrĩ igacĩ na nĩ tũkenete nĩ atũkenagia mũno. Welcome my brother, have a seat. Kuma hau jamba ici ciarĩ urona haha nĩ twins nĩ twins na ngũrĩa nĩ mũtumia wocio goka hau mama ucio nĩ mũtumia wocio nĩ mũrona nĩ athuri tũhinyagĩrĩrio ona ndĩrabata ũtinde ũkĩrwo
iriagirwo riko my brother na keno no tikire na thina ne unire gwakwa nyenda ndagura nyama ngatara mutumia kwa nyina ngariro omana iguru mawefu oka wefu andu nyendaga cio kwa nyama nigo tarandaraga nigetha kona ndaria cigana ciekoro muceri nyamba ko hurujania nyenda kiro githani kiria kinene with the crowd bas de mutumia gwakwa no cio ndike mutiga ina Alvin simama hapo with crowd Gani mutumia cio wakwa ria munini niwe mutumia Bishop JJ dina gikero muno ni tondu wa family itu mayanko mamokai reke indo ndambure ma uncles akwa na tata mutinde hari andu acio mamori anduetwo no ri twitwo JJ me haha na tata thele moke ini eso moyo de mo ro ide eso moyo ni ndona mama gitahi guku mama gitahi no guturite kwambira miaka yaku yothe mama ndira murome ha ona mutikwaria jeru ajaria handu hanyu na tondu wathi wa rora andu aria mama uyu niwe munini wa muthamaki wa Kenya ugo bururi wa Kenya wi guku aya nio maruire mai mau uyu niwe ndwetwo na kio niwe JJ tata ndrai ta ici nĩ brother cia mami haha tata ya murona tata ukai mwana uyu tuthi uria kuri Kenya ni andu wega haha tata ya koro muthuri wa niwe wari mukuru kwa uyu kwa aya ni atimia ni tata ito muthuri wa tawo muturi na ni arega kuhuruka ena miaka oigana na kirundo uyu ni tata uyu muthuri wake ni uyu wakuma korea matanya thank you ikarai thikenya murathe mahorere ino na tuhenga itugia na miaka tena ndera kuga mami wito tigo kwete ne kuhuruka ahurukite ne turamba kana tukaigwa oru andu aria nini magithikwo ni andu aria akuru twagereirwo ni mundu agakura ni kuri gukua na gukua mundu munini angikua ti gukua kuaga ni gukua akuaga wira uria arangira arutire na uria ngira ciere mundu maria ngirekire ndenda ni hoya gitio mundu ndenyihitie mujitekerie tu ndihoe vice president bituto nioka Mheshimiwa Vice President ndena ihera muingi kuhoya nigetha mami aturi aririkanagwo kauteno kana itura riri Mheshimiwa ndenda thiruka na ngari yakwa na nigukuonia tona haha ngeka campaign ya njohi ndandikire marwa nginya mangĩ magauka gwaku wabici na ngĩandĩkĩra hakuhĩ magavana mothe na ecimu othe no mwagwaku no mwandacokeirio na reply ha makĩnjĩra matingĩhota kũni fund Mheshimiwa Makamu wa Rais nĩngwenda marũa maya wamona ũcoke wone mbica ici wone wĩra ũrĩa ndutĩte mbica ici nĩ ciĩtaga 3 against 3 aya ni andu atatu ni nie na Mheshimiwa Ruto rais wetu na Mheshimiwa Deputy President tuhorera irohe andu aya ni marutaga wĩra wa kũhũrana na njohi Mheshimiwa ndathiũrũrũkire angĩthiũrũrũka kariga kwa gĩthũkia ngia angĩkaiga rais witũ ngĩthiĩ iharĩra ngũkũhoya he wĩra Vice President Kamera hurana njohi na nĩ ũkuona he mũndũ ũkoragwo komete nĩ kwaga wĩra Mheshimiwa Oyera njĩra mũrandainĩ tondũ ndikũina ndĩrenda kũrĩkĩrĩria niĩ wahe wĩra wakwa na kanda ũndũ director wa na kanda
Asante Saitoti. Atumia itora rere neko mwero sheragirai mushie wito mami David arioho ndio bodi ngone kaidekira kedekira ru modo wetu MC Please. Nende ndio kama mheshimiwa ndio tu magori raji MCA wa Kaibaga ward na sub chief wa korea kemara kama isita gya thikago wetwa ngamuthune mutumia ne manyitira makendi support muno na makekira shingo njega gere kiona kina githweli mheshimiwa Jakoya huko ni nyumbani uni mamangu amelala hapa tumekukaribisha kabisa feel at home asante sana karibuni and may God bless you. Asante. Piga mheshimiwa makofi amenipea kazi. Asante Saitoti on behalf of the family. Mungu akubariki. Pigieni makofi tafadhali. Gweria family no ni maragia muno. Naibu wa rais muthuri ucio wetwo Saitoti marutaga wira na baba kuria Murang'a wa dereva na ni baba hari nie no thina ura wari ho Saitoti ni aguragira soda no akamba akanywa nuthu. Ni muthuri wa baba. Thank you baba. Naomba yeyote nitakayepatia nafasi kutoka sasa utatumia dakika moja. Nikikukata please uniwie radhi. Naomba kamati andalizi ya mkutano huu wakiongozwa na Ben Githae msimame hapa kwa wimbo ambao ni special song to Bishop JJ. Tafadhali kimbieni hapa kamati. Akinaenda Kigomo naomba tusimame hapa mufanye ule wimbo ambao unahuisha nafsi ya Dr. JJ Gitahi. Naomba kwa haraka. Tukimaliza hivyo tribute ya Mrs. Bishop iwe tayari. All protocols observed. Naibu wa rais pamoja na gavana wa Nyandarua, maseneta pamoja na wabunge wetu, ma MCAs, viongozi wa kikanisa na waombolezaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mkituona hapa we have burnt the midnight oil. Naitwa Pastor Ann Lawrence na kwa heshima ya bishop wetu Daktari JJ